Minister wa ũgima wa mwĩrĩ acerete thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki Orkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua kuria atongoretie mĩhang'o ĩno ya kuneana indo ici cia gũteithĩrĩria maabitha a ũrigiti matũũra-inĩ. We have also delivered the gadgets that we had promised that each CHP will have a gadget, and for Kenyans to know that these gadgets are locally assembled, made in Kenya for Kenyans. So that is what we have also delivered today. Gũkũ thibitarĩ nĩ kwanjia kũgĩa na ũpungufu ya andũ a gũka kwa raini haha tondũ nĩ marakorwo makĩheo information ĩrĩa mangĩenda kũrĩa. Indo ici igũkorwo igĩteithĩrĩria maabitha ya gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte icagi-inĩ na gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mathomo ma ũrigiti. Minister na Gavana Kĩarie Badirisha mugĩte ũnyitanĩri wa thirikari na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgũteithia kwagĩrithia motungata ta maya icagi-inĩ. Tũnyitanĩire na thirikari nene nĩ tondũ andũ aya makoretwo makĩruta wĩra wa kwĩrutĩra tũhote gũthiĩ tũkaruta nuthu, thirikari nene ĩkaruta nuthu nĩgetha andũ aya makona kĩndũ gĩa gũtũma mahote gũthiĩ na mahote kũrĩa na mahote kũnyua na mahote gũteithĩrĩria a Kenya itũ. Na kuona mbura nene nĩ ĩringĩte matũũra-inĩ maingĩ, Nakhumicha augĩte thirikari ĩrĩcemba gũteithĩrĩria andũ arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa kwarahaga maĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. We are going to launch our mass mosquito net distribution, long-lasting treated mosquito nets. We are launching in the next 1 week so that we ensure that all families then that need mosquito nets are covered even during this rainy seasons. Thutha ũcio, Minister ohete thabarĩ nginya thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia kuria arugũrĩtie mũbango ũyũ. Augĩte nĩ gũkoretwo na moritũ maumanĩte na ũruti wa wĩra wa macini cia bata, akĩruta mũkana kuria arĩa mabatie gũciramata amu kũrĩ na macini nyingĩ itararuta wĩra ũrĩa ibatiĩ. We have a problem with our MES project, Managed Equipment Services. Mimi niko na kiboko ya kuwachapa, tahakikisha nimelainisha MES program, walete wafanye services ziendelee. Wale wako kwa dialysis wapate hiyo dialysis. Wale wako na shida zingine zinatumika hapo kuhakikisha ya kwamba wamepata hiyo services. Maneno ya ambulances pia tumeongea mzuri, pia tuone vile tunaweza apata ambulance coverage. Maneno ya ICU center within Laikipia County, at least a functional ICU center within Laikipia County. Thirikari ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kwagĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na timu ĩno ya CHV ĩgũkorwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria motungata maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.